Good afternoon. Mwiroreri wa Kitije Official. Muri oho na thayu. Nindetikia mwathani ni amumenyereire na akamuiga wega na akamukinyiria ihinda riri. Ti kawaida matuku maya turi gukorwo ati ni urokira ugatinda ugathii mawira maku no gacoka uri mwega kuroya guoko kwa Ngai. Na nindetikia ati Ngai ni amumenyereire na akamuiga na thayu ona nie mwene ni amenyereire na akajiga na thayu. Na nikio giatuma tucoke haha ringi nigetha tukirehe video ingi na mutuikite uteithio munene muno kuri ithue o twarehe video mukirorera Ngai witu murathime na mwike wega tondu wa gukorwo muri uteithio munene muno kuri ithue na mugakorwo mugitu support mugakorwo mugituruta mahitia mugakorwo mugitwandikira message mugakorwo mugitwariria we feel proud na nituraigwa twendekete muno ni ithue Ngai witu murathime na tweranire victory yake Kitije Official ni victory ya ithuothe ndu cio Ngai amurathime na ngakuririkania turugamirirwo ni mukawa wa Idyllic Hotel. Mukawa uyu wi haria mwena wa Kamiti Road uma Roy Sambu uingire tarika West uthiete wakinya hau ni ugwikora mukawa ucio right opposite Jacaranda Gardens ni ugukora mukawa ucio na ungienda gukorwo hihi na function winayo ringi wina undu urenda guka gwika na kambuni kana wina uhiki kana wina any function you ungienda mena horo njega muno conference halls mena iharo kiega muno mena mukawa muthaka mena irio thaka muno mena swimming pool mena nyumba cia gukoma ungienda guka na nigetha ukigie na getaway weekend ina family yaku you are most welcome guku nikuo mari na namba cio cia thimu ihau kienda no mwaranirie nao nigetha ukiende kuigira na service ile kwenda na nitwacoka haha ringi na nituramuriririkania muno na turaugire tukwanirira kundu guothe uhoro wa mwana wa kahi kana generally a man not ti mwana wa kahi na tukiria uhoro wa mwana wa kahi tutirari uhoro wa kahi kanini we are speaking about a man a male domination area Ngai obire male nayo tukwanira kundu guothe tondu revival is here with us in our nation na turenda kuga atiriri mwana wa kahini acokio position ine yake let us do whatever we are supposed to do gucokereria mwana wa kahi into his position into his godly position nigetha atuhe mbegu nigetha tondu niwe kuite ruriri nigetha muthinjiri Ngai tumucokie position yake nigetha iburi ria gutuhumbira security tumicokie haria yagirirwo ni gukorwo identity ya ciana citu tumicokie haria yagirirwo ni gukorwo. This is a campaign that we are doing everywhere ni tondu mwana wa kahi ni tukwenda kumucokereria ni tondu mwana wa kahi niyo ababa itu niyo athuri aitu niyo ciana citu iria tuciarite no na tungigiciara airetu tumathomithie tumekire maundu maria mangi mothe tukumekira tumahe kipaumbele na tutirauga ni uru ni wega ciana icio ikahikio no tugaciarwo nia ruriri rugacokererio nia so we are campaigning na turaugire tuguthie o haria hothe tukuhota tukanirira reke tutige blame game right now tucokere tumenye we take our responsibility tucoke haria Ngai atwathite gukorwo turi either we mutumia take your position we mundurume take your position na nindiretikia ati Ngai ni egutucokeria na nigukuhutha maundu na thuri itu ni megutiga gukua ciana citu ni igutiga kunyua dawa ni igutiga maundu maria mothe cikoretwo cina mo na ituika riri ria mwana wa kahi gukorwo ni arora niri gucokererio ni Ngai tondu ni mwihokeku ni ndakunyita ugeni thiini wa video ino tuthie na mbere o nginya hindi ria iririka and today we have Bishop Shama in the house nigetha twarie maundu maiganona na tondu ndari oka guku agatutiga uguo ni ndiretekia ati ono muthi ni egutuhe kindu na ni tukurathimwo ni Ngai ni tondu wa wisdom iria akoragwo na rekei tumigayane rekei tumuhuthire riu twina hinya kana riu aroneka rekei tumuhuthire ugi uria ahetwo ni Ngai nigetha tumenye uria tukuhota gwicokaniriria na koguo karibu sana riu twambiriria video ino o nginya hindi ria turimirikiria. Bishop, yes Kit, how are you? I'm doing well. You're good kabisa kuma riria twirigaine de muhigo kutajaji mutwe mutwe mwathani akumenyereire na ni Ngai amen no ni nyonaga njere toke mutha riria mutha ciaragwo ndwe ne gwatuikite ciana cia tohe cioragwo ni farao mahetukitio guo to ndendaga ugarurwo na riu mutha ciarwo no aheithirwo kigi kaboini na tumia ni abata muno tondu nyina ri ndarutire ihu
na agakuruta ni acokire akiheo direction uria ekuhitha mwana gakabu kau ni type and shadow of salvation ni uhonokio na thomaga kiugo kia Ngai gikanjira thiini wa Genesis chapter 7 verse 16 ate nacio igitonya nga na njamba Ngai agicoka akihinga thabina the Lord shut them in riu ni turahoya tondu no tugerie muno tugiririe yathura mwaniriri tumumioni no riu ri andu ringi mage gututaukwo niki turonire ndi ata turona no mundu mugi ndari mehere ohoro ni turona ugwati mbere itukete tarau nie ndeitha wa ciana cia iritu inya na Biblia yugaga mwana mundu uria uciarite kana urigithathite kana gakairitu ndahurukaga na ndatigaga gwicurania tondu ni uraigua guoya mwana ucio mucii ndakone uru ona hika ni uraigua guoya ndagathii kunyamario kuria athii kuhika tondu tungi develop kiundu giki kia hostility ri arume mature mahana uguo na tutwana twatuhitwo hanage tari gwithara marethara ngui gutiuka wega ni turi na ona system cie bururi uyu itara favor mwana wa kahii ona ikundi cie kuo registered legally registered cikoretwo ikiegemea muno gusupport na you know kunyita mbaru mwana wa kairitu which is okay no ni tukwenda tumenye atiriri taru ni uronete kiundu kirari kuo last year their campaign not even before campaign they are kindu gigwitwo affirmative action ati ona bunge ni giabunjirwo ni tondu gutire na two third riu maundu mamwe ta maya matiagirwo andu ni magirwo kumenya na nie ndirenda kuga ati mubunge ndangiuga atuike mutumia no atuike tondu anybody can no mundu wothe no atongorie no ni turi na thina munene bururi witu wa Kenya ndikane gukura gutakurite kana ni exposure tutari ati mundu athi mwena ucio woteti ona society ndimwitikagia mundu we mutumia no ni mbica tuonete ya role model ya andu matariega ati qualification ya mbere gukorwo wi mubunge kana ukorwo wi MCA na wi mutumia ni ukorwo either no waingata muthuri koguo tukwambiriria na nyene aria me thiini wa leadership le matuonie atiriri ni possible ukorwo wi governor ukorwo wi mutumia and I want to thank so much Governor Waiguru tondu Governor Waiguru ni atonirie muhiano mwega muno akiuga ona gia mbeca icio ciothe no ria hana ri one governor ri ni aranithi mundu rume so she appreciated na akiuga ni kuhika that is very good no ru ni tukire nangi tukoragwo tukiuria ona mwangaza wana guku kiria she's a good role model tuonete akihurwo muno no nie ngimenya kiria giatuma hurwo ni tondu ni ararehe muthuri hakuhi you see riu mundu uria wothe urenda kuonania na muthuri wake ri ni ara attract bara tondu nagetherwo mahitia no ni tukwenda to support na njira nene to mundu supportaga kiria Ngai endete Ngai nyakoragwo thiini wa undu ucio na kihiko ni you know marriage ni institution yanjiririo ni Ngai na mucii mwega ni kanitha mwega na kanitha mwega ni bururi mwega no ru tungigia na makanitha ma andu aremi and pase nguga aremi ni tondu mutumia ucio ni ora ona kanitha uria mwega ngithie ni mukanitha urahunjio no mundu muremi na ru tukeria horo wa mundu muremi turakimenya ni ate turauga ni mundu urite gwake ni tondu ungiura gwaku he gitumi keiganiru tondu ndigukiricommend andu maikare thiini wa toxic marriage kana moragane gwitikania na muingi urarainire kiura ruga na kirugaga ni tondu kiura ni gihotaga gucenjia temperature mahiu ndungitherukia gikiura thiage kihiuhanagia gikaruga koguo temperature ni yatuika beyond the boiling point no riu ri tuteaga utari mwotie ni kuga ni wega ukiririria tondu Ngai ni arathima mundu uria wi roho ucio wa resilient ona Jesu ni arauga he mutumia wa hurahurire muno murango ona agakuhingurirwo she persistent yo no yatumire mutumia ucio aiguirwo tha koguo ri ni kuri atumia Ngai ambararitie bururi uyu mena roho wa Abigail tondu Abigail gutiagaga matigari mutumia urugamite na muthuri wake ona emurethi urugamite na muthuri wake ona agitagwo na beli ni kerimu na mutumia ucio akahumbira
agateithia muthuri ucio uhuthu wake ndukamenyeke tondu as we talk gutire wa nda na wa mugongo niguo na gutire mwana na riana koguo ri ndungiciara ciana ati riu ningi uge ati riu mundu uri urenda gwikirira muno no akahitwo no kagaya undu mwe njui ni ati kwa Ngai gutire gender and when it comes to the spiritual things but ona gutari gender ni kuri role iri ikiheanitwo tondu tutingikinya handu tuge gutire gender riu tuge ona inyu athuri no muciare athuri matingihota gukua mahuta riu ningi kuwa ati ama to hari to he muno riu ati shamba bishop ni arohire nda tiri ya kuiguciare na mieri na mweri ndanina ko hita kuo guita gutire utamenyaga ri gutire Ngai akiumba thiri gutire wira ataheanire uria wagiru yani aheanire responsibility ya mundu uyu ni ya haha na ya muthuri ni ya haha gutire responsibility ataheanire riu tutimenyaga hari aswicheirwo no ni kuri atumia mangekena muno bangigwa thuri ni marohanda gikoe news ni riu no mahote na kugitwe gitio tondu ona as much as turaririria thuri na kiega as much as turamaririria no athuri tioru makokaga riri ngare ndo gukunyane konioni na goko West Pokot ri athuri na macoka mahiga ni maracoka mucie kuonga ni maronga ri ti ciana ironga nio mathi makonga ri ciana irauga mbu ciona atena shati agithie kuonga ni irauta thurire ni turaugire agucia arumaki bakagucia iria imagine ngera Esther ate ndoka kuonga ero kamera ikara wega nyonge na ngima hau ugathufaniria tu maundu make ndiona ti makawaida maundu mamwe ti makawaida no na mitugo imwe ikagwo ni andu amwe ti ya kawaida no ni turaugire ni tukwanirira handu hothe twathie ni tukwanirira tondu riu revival is here with us na ni tukwenda mundurume acoke position na Ngai ketire ndangirwo God can never lower his standard to accommodate our foolishness exactly ndangirwo standard yake kwa accommodate urimu witu tondu Ngai ni Ngai yes tawi ngikuria Ngai ni mutumia kana mundurume ni mundurume Ngai ni mundurume no hau ni tugucira tondu ritwa Al Shaddai do ne kuga the ability of a woman to breastfeed Al Shaddai but you see God is God omnipresent omnipotent omniscience yes yani ndungihota kumufix gender ini muithira mwanjurithia atiriri tanguleni Mungu akazaa tondu Jesu eti mwana wa Ngai maciarire nau that's what I want to bring to you riu etagwo apologetic ni ndio yakuruta to just kuargue atawajia kuga ati Ngai ni mundurume ni ngukuria ciuria aciarire ati mundurume because we know mundurume taciaraga tigwo but Jesu ni mwana wao wa Ngai koguo ni aciarire maciarire nao. So that's why we come now to the point. Ya Ngai etago Al Shaddai, Jehovah Al Shaddai, all sufficient God, all sufficient ne kugatiriri ndari uhuthu no aciare no eke maundu macio beyond what we can think of. All right? Na ndona kau ni gakuoya tondu ndigukonete na njira iyo nikio gwiraga ni uhingurite muno nginya my way of thinking wagweta kiundu ri ngakenda diversify. Is it the correct English? That's the word. Yeah, ngenda gukiararamia nigetha tunyite from different angles. Riu ri ni ndumitwo ngeithi nyingi muno njuke ngugeithie na ni turaruta wira mwega especially the topic ira na andu amakugeithagia ri andu amakugeitha ndumeraga nda yakwa ndithomagirwo kamuhari yani ohoro uyu heana no wakwinogora kwa ngui na guthi ndigwiciria ni magutigaga uguo no aria uhithagira white no ningi asa no ndithoria we no ngeithio ndehagira ni ndumago na ngeithi ngakirwo ni muraruta wira mwega na ni mundu agituthomithia no riu no amenya riu niwe mutungatiri riu no nginya gukorwo ni njagirirwo kineo ni makuonaga ka no white uhithagira especially riria riwe niwe uragura raji ketiro kujambia taru ndamenya turacira nae turenda kugia na obici ima
turenda kugea na wabici riu tungigea wabici no amenya taru toka guku tuma kwigutira mani mbura ma no menya ngai no ahutia andu aya ta makama. You're right. Ni tu family itu ya Kidiji official ni turathaitha ngai na ni turehoka ngai ni guturuta mugunda tondu hindi ria kwina mbura ri no turemwo ni kurehe video ici turehaga ni turehoka ngai ati ni gutuhe wabici na ona mundu ngienda gutuika uteithio kuri ithui no tutikumuhingiriria ungienda hihi tuthie na mbere na kurehe maundu maria turehaga na mangi maingi tondu tutigukorwo tu limited ni twenda kugia na wabici mungi tu support no tucokie nda mangi koguo taru ona tuge riu magatuma onoko matikondumira ri magatumaga ati ndoka guku ngari ni ukota kunjikirira magutari mukire guku ni huthagira maguta maingi muno ke I know no ri tungigia wabici itu ri ona maundu maingi muno ni turi hotaga gwika ni uri hotaga gukona in between the programs ukahunjia ukomiriria mundu ona utuku tondu kwina matawa ukomiriria mundu ni kuri ona mundu ngira atiriri riu ta imagine mundu agakwira ni kwenda kugia na appointment riu no umwire reke ndikie program no tuonane tondu kuri na wabici and we are really trusting God ati ngai ni gutwikira uguo it is ni project turehokera ngai na inywe family yake Kidiji official mugi hota guturathima turauga tondu mundu oragio niki wina kio nigetha ngai akurathime we are in the process ngai ni turathimete gakora tutiagaga ndene kaba kuga uguo gaka ni kega pasa wao ili andu agika harambe nigetha andu makimugurire ngari riu amerire marute mbeca nigetha mahoere magie ngari we ni harambe arekirwo no aramahoera magie ngari no wetekere kuhoerwo asa ungetekera kwamba kumugurira ngari andikiriria ndikanore igoro cie pastor auga andu mahothe mbeca agure ngari nigetha agie na hinya akumahoera mundu agie ngari pastor cio eti ora batara mahoya ora batara kinya andu mathikiri mama kamwitanire tondu maundu macio ndi maritu but reke ngikwire uhoro umwe wa ngai God is so amazing tondu ni ahingagia desires cia ngoro ya mundu and we keep growing tariu tene ri gatene kau tutingionire bata wa gukorwo ati twina wabici but now tuthiete twaramite kwi program ina ingi tungienda kurehe in between twende kurehe kindu mathari ingi maria mundu aroneka ni mahwa-ini na tukorwo na wabici gaitu we are really trusting tutigaga ikare tariri ta mundu wari kwetagwo Kalembendile Kalembendile no ni ahurukire ofisi yake ari ngari-ini etagwo tipis tibim etagwo te wabici yake tips yari ngaba tips tip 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 na mambo ni maliganagira no na wakua wambagiriria kuriganira the moment that you die kai koguo ni turutire ngai wira ni tumugemerie ni tugemie ithumbi citu riu twi muoyo na he kanyamo karakoroma haha ni mekunjitikiria ngurute tondu ni ningiona thina gaka sorry riu no thina wa mugunda andu aitu nuko twiko mugu tutigirari uri nyamu icio kau na tariu wahota kuigua ndeto ni aramuhutirie akareka atia thina wa mugunda mugunda especially riu kwina mbura riu kwina indo nyingi ona ingi gutamba no ngai no turakimwitikia ni egugituteithia na by the way ni tukugia na wabici Bwana Yesu we are going to get our office ndetikania nawe na ni tuya ngai ni egugiturathima na andu aya tutikumahingiriria gutuika kirathimo mutaka guturathima na baitu ni open nigetha tukigie na wabici and we are trusting God na riu mutungatiri tondu woka ndu tutigaga uguo ni ndetikia ngai ati umuthi we have something ni wina kindu kiria uguturehera umuthi and we are going to have an impartation exactly ya ugi uria ngai akuhete na ni ndetikia ati ni tuguthie kundu kunene welcome kajuga ne gwageta wiki yokete for sure ne gwagete na ndakana ne gukuona and you are always vibrant amen you are always vibrant. To God be the glory
na nä kå rä andå moragia ciåria cama andå aya nä mahåtaga andå aya nä marakaraga tå rä andå nä ngai å twambararä tie maobici tiguo we are human being na tå getä kä ra kå hå thä rwo nä ngai na actually kä tä njinjo kwaria å twaragia rä tagå kinya tå tirona andå arä a tå rarä ria it has costed God nä tå kaga tå kehoro it cost money it cost God ona boldness ona akanya akatuko ya goroki we by the way gutakira turieri ati atu ngiru tiga producer witu turona hari and we believe ndari mwone atuthekagirira fiu kigundu akarigwa tu aya kimarera no but one thing yes utiri agoroki ere bange samaria we are not mad you're not crazy I remember ever ndaragia riu arenda kwari na accent ya na ki America you know sometimes it's crazy ugaconoka on her behalf I remember our president Ruto ageka campaign ono ria hateririo era I'm not mad I know what I'm talking about unionaga I'm not mad amundu akijeta huku gatifogoroki live long our president mundu muthikiririe agugiririo I'm not mad na ni mariu ni tu he was not mad na ndagika ya muico mundu ne wenda kumifix akimuni uri ugumithanite mirie oririo acokie what is enough is enough ne tu kasoroga enough is enough is enough runa maundu maya matatu mambo ni matatu ngai ni mwega ndio ndio turuga atiriri enough is enough and we are not mad maundu matramwira ni maundu tuonete we are not bad we have seen it we have felt it and to in experience ya maundu matura turaria so andu ni matiga gwiciria ati ni comment tureka o ni undu very serious ni mateithikite andu ni mateithikite micii ni cokaniriirio so it is not in vain it is not in vain it's not in vain to serve God na jugi andu aria matuthikagiriria ri this is a program that is so special you said it na andu aria macagurite gutubuata I honor God ni njigua wega keti jijo ni uheithitie gitio ati ngithie gwika shopping mundu akaruga moroko ndekungurira kindu no riu ndie kana kumera ndimeraga ni ndirenda yogurt yogurt no riu andu aya tongai ni atuheire ri hari kaundu matuete na tiuru mona turi itonga nene muno and of course we are rich ni wadirikania kayogati ni ndirakarikana no nginya ukone kanyuite riu karari nyumba na ni kararigani riu kau ndikora ndunanjika wega no ni wadirikania riri muthuri umire gwake nyumba aririkane na mbeca ndio no akijwo ni ngari ni atigire mutumia asa togire mutumia kuoya mbeca cia muthuri wake ona muhuko ti kuiya ni kuoya tu to ni mbia cia family no akirega kuoya na kuigira muthuri ni kuoya ni mbia cia family kweri ni cia family ndikutukania nawe ukoya ona ugo ni kuruta ona ugo ni hwaini no ru agikoro kiti ni uguraga indo ciothe ri nyumba iyo you provide na no ikaraga ta mundurume ni hari undu mwe ngukuya ona cio no kuoya na waikara uguo na ni ndio waku koguo no kuoya ni indo cia muci ungiona riri na he kaundu ndira gukwira ni kaundu gekumira wone ngui iri uheaga irio ri ni ragukugira ndogirwo kumenya he mundu miheaga irio na nie ndirari horo waku no rame irio oni ragukugira wagirwo kumenya ati ruba ngui iyo biu ni rume biu ngui iyo no we ndinakiria ati ciothe riu ke tutige kurira kiria ati na ngui gutire mutumia utakenaga I'm telling you that as a woman gutire mutumia ona rimwe ri no na taruo no githie rimwe mubuto uria waruta ri wiriganagirithie ngiri ni uramenya we iho na utige gutinda ukimiuria ni yakiama tare ni arume igana mangitwira owe gwoko iguru auge aheagwo irio iriagwo itekuhoerwo enda akaheo nikuhotekaga no rimu nake ni ewere tondu riri ndukana ndugotire hindi ungituika ati thani ya irio ihaha na ina irio na ni njiuru na ni njega
no gukayora kara woi ngarague bururi uyu wina ngarague na hena irio hena mucere hena nyama ihaha mbere yaku matirio turario horo wacio no riu ukaire ndue giciko rumeirio no riu ngwire kitiri mundurume ekwaga guthii kuria mukawa atia angikorwo wa mbere araheo thani ina giko thani ndirathambio twi hamwe no wagirirwo guthambia kugura muiko wakima wagirirwo kuhurwo no muiko cio durarindo mai uraikara uguo atokirio ni mbia riu mundu uyu kuria thii ri akora makima irio no tariu nuona we waruga irio waruga muiko ri kuringanaga atiriri thaa ici andu ni matuikire civilized riu we ri kwaringana na muiko ri no warigia naguo mukimi koguo mukimi ri wa muiko rinde mai-ini kana uthambie uige tiga gutinda ati ukiuiga ati reke tutige ati riu ri muiko urugire kiroko urieterera nginya riria ngima hwaini no uriruga ngima woe ningi muiko ndurinde muiko kana o hindi yo ngima injiguri warikia gukima kana mukimo ri undu ingire aria uthambie muiko waku no riu handu ha gucinurwo ri ati wanyona wenda gukima ri handu ha gucinurwo tikaba guthii kuria mukawa na mukawa no amenya ni raithi ni magana meri mukaumanwo atiuka kana ona tariu ni kuri riri ni kuri chips funga ya sirigita ona 50 chips kibadaski gutigiaga na 50 no riri hatiri bata wa gutindaga ukiinanga tondu nao reke ngwire ni kuri andu amwe mendaga ati riu ri oya irio ati riu ndirenda nguhe na ni twagiikaranirie tugiikara riu thani uria twariaga twahikania ri mukarira thani imwe ri tariu couples nyingi maria thani imwe atiri to ni mahikania no riu uria maundu marathi maingihite ri mundu kona thani ni ambiririo mundu kuria yake riu mundu ni eke oguo ongoro ni urenda kuria ri weria we ndukage tiga tondu ona mukawa no irio na cia mukawa ndu irugirwo na maguta umenye tariu chips ugithi mukawa imwe cirugirwo na maguta ma transformer riu ri tiga kuria ria mucii kuria uramenya atiriri maguta maria marugire irio ri ici ri ni maguta maria makiria ni ara mageragia tondu riri niwe murugi aruge kiria gikurio na ario waria murugi na waria no me murugi no ambirirwo no tuike irio mundu agicoka riu kuria irio ici ingi no andu mareciria no ndeteceria turaria no eke twarie my sister riu turaria turatwarana riu ni ithuĩ turamenya kiria turaria kamone turi aguruki no ta riu ri ni ona topic ino tondu ni uragirwo muno ni andu ri topic ino ri ni tamaka no njage kuigua thina tugikuhe rutha warie topic ino guku wake tijinjoy kiria gituragia kihiko ri tondu hiko ici ni ithirire na ti ndo nyingi ni indo ithatu tu mutungatiri arume ni ta kugura maguraga na maguraga goro ni goro irio kuria gwaku akiri kugura riu ni kä arume aingä mara prefer he riri karoka gakora atä anga nä kora gatinaingä ra kauga kanyamu ndironete handu tondu mutungatiri nä må ndå aracagå rire rä rä acagå rire kå gå raga irio andå anga ikoragwo ci nyå mba cia nyumba ni iranunga mwiroreri wa Kijiji Official topic ino ni tukumiaria no tukumiaria icoded niguo tureka turamiaria icoded no turaria horo wa sex in marriage sex in marriage nio turaria horo wayo no turaria icoded ni ndu wa hihi mawatho mare magikoragwo ku thini wa YouTube na ki watershed hours no twakodi ni tureticiria ni uku understand tondu riri kihiko giki ni kininukire muno ni undu wa bia ni undu wa sex na ni undu wa communication riu ri mundu gutwarithia ngari ri ayo ngari ni enda kumenya ni cc cigana na riu agitwarithia ri ndungitwarithia ngari o muthenya onawe hinya ucio raruta ku you see that riu ri matereba maingi menda gutwarithia o muthenya na ni ho riu ri ngari angikonekitwo service na ina maguta ri uragirie twarithio niki riu haice matatu ni riri ndukwaica matatu no weterere
maweterere toru rimwe arume twetuaga riri tari toy winayo nyumba karogerera ta muithikiri wa kuiya riu nikio koraga ugicukithia thii utakinyete stage kana ugakiria thii Wazo kwa makana gena wewe ni kumagira gaka kumagira kanyoni na wajiga mangu wecoka guthia tene athii urauga cukisha ni riera ile hati umando ni hot air kumagira kanyoni na muiga mangu etagwo hot air yaumira ino turathio horo wa riri keti jijo reason as to why men have early or late ejaculation is because of habit yetari njega tondu mwiri ni wikagirio na ndarama ni heagwo rutha yoterio ikaniku nigethe rute mugambo Dore ti swimming pool we nayo nyumba ona swimming pool ona coro ndwe ni wikagirio utigero itaikagirio koguo riu o muthenya is not healthy no ni wega maita matatu per week maita matatu ogwe ni per day per week maitatu mega the other thing tigai andu mahikania na matitara andu riu hindi yo makoragwo nginya no rimu menaguo na riu nigu yuka but is it so important can we look at it in a professional way in a godly way how important is sex in marriage sex ni rehaga procreation number 1 to ciana iria muciaraga ti mai na ngirathi munyuaga it is through sex it is favored by God over animals sex ni bodagia andu na ni rehaga forgiveness and the human being mamihuthagira for pleasure nyamore no only for procreation na ni iriaga nyau kana ngui ngongo igetana gathio na hari othio ritare ndamenya magui ma mothe mokaga mamwe gucuthiriria tondu ito imwe tu ekaga ati itumaga kugie tupopi o imwe ti ciothe ti ciothe mama mokaga gucuthiriria mama niguo mokaga gucuthiriria no riu no guking'ang'ana mundu oyoneka ni gukioneka mwanya ing'ang'anagira riri irikorwo niyo akio ri ugita mundu me ngui ri ni kumunyarara maimbaji ni maundu macio ma ngui cithia gwika ti maundu mega ngongo na ngongo igathi it's actually powerful na ndirario ndu kuri tondu kwi mundu metha ici wa kombora ngari aume Nairobi athi Eldoret ti mugunda ndigotwa na ungemuona bara ya Naikuru arathigana ria twendi arathia hitukite nginya ngari ingi uguo na actually tiga atumia matamenyaga ri kiria kuwite ngugita Miss Victoria ena hinya wa kugura supermarkets ni twanaigua maundu ta Miss Victoria no agure nginya dawa ya mbea you have what it takes ona ninaga nginya marori mangi metagwo by Yusuf and Sons neguo iraikara thi haria Mombatha gigaikara uhoro uyu ni waritio mandiko-ini atuika wikenagiria githima gia gwaku mai makwene anga me murio no thutha mutheri ucokaga gucakaya na mwandiki wa thimu ni ageretie muno tondu 27 chapter 23 verse 27 auga ni karima kenjega kunderia ga gutegana tareke tugathome tondu ni wega andu mamenye no ndeto cia riri ndeto ici ni ciri andu aria turumaga tugeta maraya na gutire mutumia maraya ni mundurume muka wa maraya ni arume by the way yes gutire mutumia maraya gutire ni muka wamo muka wamo riu kiria gitumaga mundurume uyu athie gwake agatiga nyumba ya ngorofa agathie nyumba ya kuinamirira ri niki akire Miss Victoria yigiru keke karuru ati na kuria atumia marumithagia thuri yao na giko kiu na giko kirathime ni Ngai ti atiri undu ungi ukwendaga ti ona makiruta wira ucio ri urahura umbu okimwcinuraga atehe ngui irakwiriire kiria riu mundu ucio ri Victor akagwa ngiburagia Victor mathiko mau megukitwo imagine riu mathiko na igongona mararehanira ku oriri arorete guturukia karima gaka ngocori mathiko mau ni megukitwo Mwea ni wikiti ni hinya muingi muno huthikaga
kurekia mbere ĩmwe 27 takoma 27 nĩ Roma 27 thimo 23 27 we haya Kenya 26 muru wakwa heaga ngoro yaku na ureke maitho maku heaga ngoro yaku na ureke maitho maku marumagirire njira ciakwa ni gukorwo mumaraya ni irima iriku nake mutumia mutharia ni githima gikunderu ohagiria andu njira-ini ota njangiri na ni atumaga kuongerereke andu matari ehokeku kirindi-ini riu njangiri ni mutumia muhiku na ituiro riake ri iguru gukira mumaraya ni andu different ni two different actually njangiri ni mutumia wina muthuri na niwe wi 7 thimo 7 tathoma thimo chapter 7 thimo 7 verse tathoma 19 haya gai ni guthoma get ndothome haona riu ngiambia kuugua urona tare yambiririe ndina mwathani Jesu wenda kwenjia kendige kwenjia haria ngwenda haya ni undu ucio ndoimagara ndoka gugutunga ngugucaritie muno na riu ni ndakuona riu menya no ucio ni njangiri niwe rori ni mutumia iguru hau irauga muthuri wakwa ni athite thabari ya kuraihu egoinya wiki igiri hathi ndukireke twambiririo haha araiharaihu nigetha tu understand ndugithome no dikwendaga muru wakwa reke tumenye muru wakwa turahurumitie ciugo ciakwa na wigire wiigire mathani makwa thiini waku rumia mathani makwa na ni ugatura muoyo gitagira morutani makwa ota kiuma kia ritho riaku mohagirire ciara-ini ciaku umandike kihengere-ini kia ngoro yaku ira ugi atiri ira ugi ni etwo ta mundu we niwe mwari wa maitu naguo utauku umwitage mundu wa nyumba yanyu aya ugi no tauku ni different knowledge utauku ni understanding nesire kweheragia hari mundu wanja ucio mutharia ona kuma kuri mutumia ucio utari mwihokeku hamwe na ciugo ciake cia kuhenaniriria ndirica-ini ya nyumba yakwa ri ni ndacuthiriirie na nja kamwanya-ini ngiona kimwana gatagati ka aria matari ogi na ngikurana gatagati ka anake mundu mwithi utari na ugi wa gukurana maundu aikurukaga na njira iria yari hakuhi na koine ya kwa mundu wanja koine ya kwa mundu wanja ucio agithie na njira iyo yerekeire na gwake mucii na kwari na mairia o hwaini tathira mbere ithia gotigo njangiri na kwari na mairia o kahwaini gugitukatuka gukiambiriria kugia nduma ya utuku na riri hagiuka mundu wanja kumutunga wehumbite nguo ta mumaraya koguo he mwihumbire ungihumba wa mumaraya wonanie wi thoko oh my god uri na wara ngoro-ini nä wä ra wä na wara ngoro-inä oh my dress my choice ri ekirire no auma na wara itiguo irathie kiandika na guku thutha 200 300 10 kana yone mananasi ni 10 na ndiwe mundu mananasi ya Kampala mundu uyu ri ahothagira indo ithatu mutwe ukoragwo gemetio ati ni ta mutwe wa Christmas kindu kingi gwa gitingimenya gicangia ngiro no gikure ni gutukanirwo ni mutwe maitho mutu akarenga agekira kindu gitaga question mark ni umenyaga ndio kanua agekira rangi ni ta nguye kurite mutiro wa thakame ya kana ni na thutha makoragwo me mathabu tuthi na mbere
Iyo nĩ ngũkuonia harĩa ĩrĩ ũhoro ũcio ndakũhe wĩ maandĩko-inĩ thimo 3 na nĩ ũkũndora ũru tũkuonana ningĩ gatũma njigue ndeto icio ta irenda gũcũngĩra ngũĩ hatirĩ ndũĩ rĩu nĩ twarie thoma nĩ mũnegeni na mũng'athia na magũrũ make matikiragĩrĩria mũciĩ mare thoko tũthi nĩ maandĩko Murang'a hau handĩkĩtwo atĩa thoko magũrũ make matikiragĩrĩria mũciĩ rĩmwe arĩ njĩra-inĩ na rĩrĩa rĩngĩ arĩ iharo-inĩ aya nĩ mũnegeni na mũng'athia na magũrũ make matikiragĩrĩria mũciĩ rĩmwe arĩ njĩra-inĩ na rĩrĩa rĩngĩ arĩ iharo-inĩ ehithagĩra andũ koine-inĩ ciothe cia njĩra ehithĩirie andũ takanyau gaitũ iyo cikaraga handũ strategic na andũ nĩ mathomete psychology cia arũme nĩ amenyaga nginya mũthiĩre ũcio kanyamũ tũthiĩ na mbere ũcio ũngĩ nĩ mũkũndũ itarĩ onakĩ kĩndũ mũthire wika nĩ mũndũ ũte kĩndũ ona agĩthiĩ magũrũ makoo mahana tarĩ momothe tauna gũkũ naroko ũngĩthiĩ na thuti gũtirĩ mũndũ mũko ũngĩkwarĩria nĩ moĩ ndũrĩ kĩndũ mendaga andũ mena gambuti mamenyaga we wĩ mũrĩmi nĩ ũrĩhĩtwo ngano wa ngano thiĩ na mbere we haya nake akĩnyita mwanake ũcio akĩmũmumunya na akĩmwĩra atĩrĩ ategũconoka ndĩna maruta ma ngwatanĩro mũciĩ nĩna mbia cia kĩama tondũ ũmũthĩ nĩ hingirie mĩhĩtwa yakwa ena kĩndũ haya nĩ ũndũ ũcio ndoimagara ndoka gũgũtũnga ngũgũcarĩtie mũno na rĩu nĩ ndakuona ndakena nĩ wanyita nĩ njarĩte ũrĩrĩ wakwa macuka nĩ njarĩte ũrĩrĩ wakwa na macuka ma gatani ma marangi kuma Misiri ũrĩrĩ ũcio wakwa nĩ ndĩũitĩrĩirie indo nungi wega ta manemane na thubiri ona mũndarathini express ya woria ũgatwĩhũnia wendo nginya rũcinĩ reke twĩkenie na wendo mũthuri wakwa ndarĩ mũciĩ mũthuri wakwa ndarĩ mũciĩ na mũtwara gĩtanda gĩa mũrũme mũthuri wakwa ndarĩ mũciĩ nĩ athiĩte rũgendo rũraihu nĩ athire na mũhuko wake ũiyũrĩte mbeca na akainũka mũciĩ o rĩrĩa mweri ũkaiganana agĩkĩmũhenereria na ciugo akĩmũhĩtithia agĩkĩmuha na mĩario yake mĩnyoroku o rĩmwe akĩmũrũmĩrĩra ta ndegwa ĩgĩthiĩ gũthĩnjwo kana ta thwariga ĩgĩtonya kĩana-inĩ kĩa mũtego nginya akaya gũthecwo ini nĩ mĩguĩ akahana ta nyoni ĩguthũkĩte mũtego-inĩ ĩtekũmenya ona hanini atĩ ũndũ ũcio no ũmĩrute muoyo atĩrĩrĩ ariũ akwa ta thikĩrĩriai tegai matũ mũigue ũrĩa ngũmwĩra mũtikanareke ngoro cianyu irũmĩrĩre mĩthiĩre yake kana mũingĩre njĩra-inĩ ciake nĩ andũ aingĩ arĩkĩtie kũrũnda arĩa oragĩte na kĩrĩndĩ kĩingĩ mũno nyũmba yake nĩ njĩra njariĩ ya gũthiĩ mbĩrĩra nayo yerĩkagĩria andũ nyũmba-inĩ cia gĩkuũ amen rĩu kwa mũthenya handĩkĩtwo rĩngĩ andĩkĩtwo nĩ super highway ya gũtwara gĩkuũ-inĩ rĩu arũme arĩa mohetwo njĩra ya ũtharia marutwo mũciĩ marekagĩrĩria kũhara waga kũrwara ũgathũgũnwo ũgathira ũgatigwo njĩra-inĩ cia nduka rĩu watuma na nyambura na mũirĩtu wa kinyi
Atũire mananagia manjĩtaga mundosi, rĩu niĩ ndaraga ngito-inĩ cia nduka, na ndingĩona mũhehia ona watũĩ twa kũnyua. Nĩ rwa JB? Ndiũĩ nĩ rwa ũ. O ũrĩa wũinĩte anga nĩ rwa kĩgoco. It is sad. Arĩirwo nĩ Abatuma na Nyambura. And actually Ngai augaga thĩinĩ wa Thimo 22. Tũthoma 22:14. Oh my God. 22:14. Mũthĩ ndina thimũ yakwa. 22:14 yugaga atĩrĩrĩ. 14 Tũthoma. 22:14 right? Haya, ĩrauga atĩrĩrĩ. Nĩ ndathema kĩgũta ũrĩa kiuga. Kĩgũta kiugaga nja nĩ kũrĩ na mũrũthi. Gĩgũrĩte guoya. Itikarute no mbinu. No mbinu cia kwaga kũruta wĩra. Atĩ nja nĩ kũrĩ mũrũthi. Kana gĩkoiga atĩrĩrĩ ngũragĩrwo njĩra-inĩ. Ĩrĩ kĩgũta. Kanua ka mũtumia mũtharia nĩ irima iriku, nake ũrĩa werekeirio mang'ũrĩ ma Jehova agũaga thĩinĩ warĩo. Amen. Rĩu gĩthũngũ kiugaga a man who is abhorred of the Lord. Abhorred nĩ kuga mũndũrũme mũnyarare, mũrakarĩre nĩ Jehova arekagĩrĩrio andũ anja mamwanangĩke ti njijo. Angĩkorwo wĩna appetite ya andũ anja wĩ mũndũrũme wĩ mũrakarĩre nĩ Jehova. Na maũndũ ma tũthomaga ma Solomon arĩ na atumia 700 na thuria 700 concubine na 300 a kũracĩria rĩ. Ĩtuonagia iwe funzo kwa wengine. Tondũ na kũherethwo ũngĩthoma kũherethwo 8:26 ĩrauga ngĩcoka ngĩrora gatagatĩ ka andũ 1,000 ndionire mũtumia ona ũmwe, no ndonire mũndũrũme ũmwe, ũcio nĩ Jesũ. You understand this? The worst thing ũtũũro-inĩ wa mũndũ nĩ kuohwo njera ya ũtharia. Gũtirĩ mũndũ ũngĩkuohora tondũ njera ici ingĩ ciothe ya Kodiaga, Manyani, Naivasha Maximum, Kamĩtĩ, icio president no auge ũrekio. No ũrekio no ũthiĩ ũtuĩke huru. Rĩu nĩ ũrona mũndũ Ngai nĩ akũrathima nĩ akũhe mũciĩ. No kĩrĩa kĩrakũruta nja tondũ tukĩaria ũhoro wa athuri rĩmwe kĩrĩa gĩtũmaga atumia tiagũrũkio na wona. Agĩka mũthuri matharaũ ĩgakinya extent nĩ athiĩ kũrũra na kũu nja nĩ tondũ wa kuona ũyũ nĩ ekũnjũraga. Nĩona? Tarĩu ti kamũtugo kega ona ũnyararĩte mũtumia waku atĩ ũkamũtua nĩ mwana. Athiage kũrora nguo ciaku agakoraga condom. It is very sad. Very, very sad. Na ticio wendagia. Iwe wĩtuĩte AI yaku ruta wĩra wa AI. It is sad. Ũndũ ũcio nĩ ũturaga mũtumia mũno wanita mũno, agakoraga igoti rĩaku tũrĩthiti twa Rogin na shati lipstick na foundation. Ona ngware rĩ ĩtakĩrutagĩra mawĩra macio hau mũrango-inĩ na ĩthiaga kũraihu kilomita 1 ũkarĩ mũhithe. He mũtumia haha rwaka ndonire very sensible na ngĩmwĩrorera akĩhũra mũthuri wake na iratũ kamwĩra ndũkũnyonia ũmaraya waku wakwa nĩ ngũhithaga. Aramũhũra na kĩhoto ndũkũnyonia ũmaraya waku wakwa nĩ ngũhithaga. Koguo erĩ matirĩ sawa. Anda ũndũ ũrĩa mũru mũno nĩ andũ maikaranie nyũmba ta macogoo merĩ. Rĩu we ũkona wĩ mũtumia ona nĩ ũkwĩrĩhĩria. Nĩwe rĩu njangiri ĩyo yatuĩka njangiri. He mũthuri warĩ ndereva aya marori ma distant gũthiĩ kũraihu. Rĩu athiaga harĩa Sariga. Nĩwe Sariga nĩ kũĩkaine mwena ũyũ marĩhagia 800 mwena ũyũ mwena ũngĩ nĩ kuma 4. Nĩkĩ? Nĩguo kũrĩhagio. Nĩ metĩkanĩtio ũguo. Maũndũ marĩa meka cash crop nĩ waganu. Matigũkĩrũga mwena ũyũ ũngĩ. Rĩu wathi mwena ũyũ rĩ. Ũikare kuo. Mena sako. Nĩguo matuanĩte. Ona he andũ hetagwo Kadui. Kadui rĩ nĩ kwaregire gwĩkĩrwo matawa. Wĩra nĩ ũkwĩka atĩ. Mawĩra macio mekagwo na nduma. Rĩu rĩ. Mũtharaigua na mwanake ũyũ athiĩ rĩ. Kahũa-inĩ gũkĩgĩa nduma. Mũthuri ũyũ rĩ athire akĩcukithia roriha. Agĩthiĩ mwena ũcio wa kĩrathi kĩa igũrũ. Rĩu nĩ ũndũ nĩ aramenya we arĩ ona tũbia rĩ agũtũma wocimeni akĩra wocimeni niĩ nyendete test yakwa nĩ mũtumia mwerũ
na koe muraihu mutungu mutungu ogwo kaundu ta kau riu ri ara describe tore mutumia wake aha no ngirora ciumbani nyingi ri arume ara ciumbani ri acaragio mutumia omuhana okuhiriirie muka kana aingĩ rĩ aingĩ matiethagwo hana muka tondu ona nĩ ũrore kĩrĩa mũthuri waku ombĩte wĩ nyarare wĩ mene ndũramũheithia gĩtĩo rĩu rĩ mũtumia ũyũ nake rĩ nĩ arũmĩrĩire mũrũme nake akĩmenya kumbe onake okaga kwĩyendia watchmen ũrĩa describe rĩ athiĩ akĩgĩra mũtumia agĩũka rĩu na already nĩ aneanire mbia kuga ũcio nĩ wa manana ĩ tondũ wamenya no kĩnengere cia maitho akĩneana ngiri keep change rĩu mbeca ciathiĩ nĩ ciathiĩ watchmen akĩrehe mo akĩmwĩra gũthagũtha nĩ kũu agũthagũtha magĩcemania nĩkĩ ũreka gũkũ we nĩkĩ wagĩra rĩu rĩ no wehĩtie mũthuri mũtumia ndarĩ ndehĩtie onake nĩ ehĩtie tondũ atigirwo na ũmenye nona maandĩko maya mũtumia ũyũ arauga atĩrĩrĩ ũka mũthuri wakwa nĩ athiĩte thabarĩ no nĩ ohire kamũhuko gake na mbia nyingĩ mũno in other words ndanathi gwetha tondu korwo athire gwetha ndangĩthire na mbia nĩ gũka okire agoka na arauga agacoka he mũtumia warumire mũtumia ũmwe akĩmwĩra rĩu ũyũ ena mũthuri aruma ũtari atumia arĩa mũtarĩ athuri rĩ mũrĩhagĩrwo nyũmba nũ rĩu nĩ amũru nĩ amũruma rĩu ũyũ ũtarĩ na mũthuri tondũ nĩ warumwo rĩ acokeirio ũyũ ndĩhagĩrwo nĩ mũthuri waku ndĩhagĩra ũyũ nĩ arakarire mũno arakĩrakara na nĩ kĩũrio rĩ kĩrĩria nĩ arakarĩire ũyũ mũno no warumanire gatagatĩ ga ciĩrĩ ũrĩkũ rĩu anga no erĩ marumana tondũ rĩrĩ we ũkũrĩtie atĩa ũrenda ngwĩre nũ atumia arĩa matarĩ athuri marĩhagĩrwo nyũmba nũ nyũkwa nĩ kũrakara tondũ in short ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ too wrong cannot make a right yes tondũ woria kĩũria kĩu githĩ to ũgũgĩcokerio na ndũgũcokerio wega tondũ na kĩũria kĩrĩa woria ndũnoria wega ndĩhagĩrwo nĩ mũthuri na mũthuri waku ũkũndĩhagĩra ũtũũro tũikaraga my sister gũtirĩ kĩndũ Ngai atĩĩte ta mũndũ mũtheru na mũndũ ũikaraga mũtũũrĩre wa kĩndũ gĩtagwo ma you have the truth you are blameless onokorwo rĩngĩ na rĩngĩ no ũthiĩ ũtegwo rĩu nĩ kũrĩ mĩtego ũtegwo no kaũndũ gaka ga gũtua habit atĩ ona nĩ ũgũkoma nyũmba ya gendi na wone toro ũkie na ti thabarĩ uma ĩĩ nĩ ndĩrekire ũguo Kĩtiji Joy ndĩrahunjia handũ hegwĩtwo Limuru ndĩrera andũ arĩa marokete gũthondekithia mĩtoka atĩrĩrĩ nĩ njohagĩrĩra ngari yakwa speaker ngaheana ũhoro ngari ici mũtuaga nyũmba cia gendi ũgaturũra gĩtĩ ũgakomia mũtumia hau ngari yaku ĩthĩnagĩra hau ũgathahia ngari na ngari ici kaingĩ nĩcio ikosaga accident tondũ igongona rĩu nĩ ũrogi warehe ngari-inĩ yaku ndeto ĩyo ti thaka Bishop akĩmĩaria no kĩra andũ agima matarenda the norm of the day no nĩguo kũrĩ nĩ ĩngĩambata handũ na hau na rĩo rĩoka rĩmuru rĩnjĩta ngũgũrĩre kanyama hetagwo manguo marugaga kanyama kega mũno mũthuri ũmwe arandũgamia anjĩra mũtungatĩri nĩwe wĩmwĩte nĩ Ngai we ũkwaria ciugo ũkandema ndicani ĩno nĩ yakwa ĩkuaga gĩthii na nĩ gũka ndĩrũkĩte thĩna wayo ndũrĩ ũramenyeka ĩrarorwo ũũ ĩgoka ũũ niĩ ndagũthikĩrĩria ndamenya nĩ niĩ thũkĩtie ngari yakwa makanika matiramenya thĩna gĩtĩ gĩkĩ nĩ ngometie mwaka ũyũ wika atumia mahinga 5 ĩno mũthuri ũcio araheire o mũtumia akomete nake 10,000 ndĩragũthwo 50,000
Yakanya mwana itu. Mbeca icio ri. No riu. Ndi murathimire tone ni njititwo. Kuhani. Kuhani. Izo cingigana. Icio ni aranjira therithie ngari iriku. Ndiramwire no na twatheria ri gurenge. Na waganu mwingi indo. Riu andu no tumaririe maundu mamone tari irako no nawe mutumia uriri ucio ukomagia athuri gwaku gutigathira mbu ati muthuri waku athire kuraihu we uria wikaga na andu aria marutaga mawira maya kaingi ni macibu itura metute mathie kurora ati nio matuikiria nyumba 10 we wicibu ikara warucieke na mapasta mathie aria matari uhigireru na mahead teacher na mawashman that's why wonaga ni kuri na nduthi ni gasi matwara we na guthoma thitima thomia thitima na mai mita hari umwe wiriga gukorwo haha rironi iguru wa ng'ombe mutumia acuthireirie andu maguthoma mita onie mundu iguru wa ng'ombe agithanda akiuga no iki ni karani wa guthoma mai no iki kwende ng'ombe serious note atuire ng'ombe muka oh Jesus na gwatwirio gukimenyeka gwake ni kuri mori aheaga nginya sausage atwirorie rutaga utiri mundu ungi na ni mori ndu tukiaria uhoro wa njera yotharia ri it's so broad so deep to muthuri na mutumia ni kuri mundu na nyamu cietagwo bestiarism ni kuri mundu tari gukona mutumia athie thoko no mugurire wa karati ni urarigwo ni kiaretha gutiuma ingi ndaihu gutigira ici na cucumber na goje riu gwi kundu ngithie kitiji njorie cucumber ya nene muthuri wene wayo no arehe bara nene muno uria yenjikagira ore jiria ni nyeni wale muthuri wakwa ndiki ena ari ohegereru ri ti ohegereru makina tofia matirake gura to vibrator vibrator ari umwe wiriga gutemera thibitari karemeire agaikia thitima ikona ni mota ya heire gaikwama karakwa bakari kukara natural side effect amandu ni mone mahina side kwa ma kali ku karakwa ma side effect ya maundu macio ri niho kuona andu makirwara twiranirie atiriri ndungikuwa ihu niguo no ngineo ndunginina na rio mweri riu ri tigo komaga kwamire ni riri ni gutihia itura auga gutihia no itura riu ritingikwama titingikwama ni uri oi itura riu ndinario riakwa riri ndutingikwama kuri itura ri au ri riu maundu makiri kwa maingi kuri riu ucio wi ati mundu me agitonya kiugo kia nguku gukairo kana mukairo electrocuted it's bad maundu macio ti magwikirwo maundu macio ati riu mundu atonya kiugo kia nguku ni rakumenya wiyo kwanza ciarias ikambaka nikuoka kindu kirugo kira kiihu au tunyita kia hinya kayo you know these are spirits very bad spirit kuri angi maikagirio roho wa masturbation gwikamaga kwi you know Genesis 38 erari horo wa mundu wetagwo Onani wa itire hinya wake ngai yake muruma koguo ri when you're talking of njera yotharia it's so deep ni kuri yo ya homosexual gay thini wa gay okorwo ka homosexual you are lesbian aromera makunuraga buti mathedekia you see that it's a perverse sex behavior yandikitwo thini wa Roma atiria marire makihuna niguo mambiriirie gutharania na Biblia yugaga thini wa Leviticus 22 ate ngai ni atahikire ni kuri andu egutahika mweka maundu macio ngai ni akumutahika mvakiuga me magigi it's abomination ni kuri undu ucio naguo witagwo kuria kigirari incest gukoma na mundu thoguo kana nyokwa na ni side effect njuru muno tondu rihia ria kigirari mwana agikoma na muriu kana muthuri akome na mwari guciaragwo airetu a kiero gitune that is the penalty anake metagwo ndiro ya runyaga
riu ni mwanake murungaru muno koko no akoraga atumia nake mutumia akoraga arume and we have a typical example in Genesis 19 ngira kumenya horo wa waganu thoma 19 kuria andu nginya meraga anake acio moka reke turehere tukome nao Loti akimathaitha akimera ihi ndina tuiritu twakwa virgin the father willing kuneana iritu ake no araika matikahutio matuike defiled riu Genesis 19 mundu gwitwo Loti ni acokire akiuma itura riu mena muka gituika ihiga ria cumbe athire gukoma na mwari magiciara ruriri rwitagwo Moabi the Moabites na ruriri ruru niruo ibuku ria Ruthu ngithoma Naomi ahangahangia murume amutwara Moabi makiuma Bethlehem Juda mathie ku within a bururi wa mugate Juda within a span of 10 years muthuri wa Naomi ni akuire ciana koguo athire kuhanyahanya kuu Maharo ni na Kirio ni magikua nicio ciari ihĩcia cia Ruthu Naomi cia Naomi riu Maharo ni na Kirio ni mahikitie Orifa na Ruthu Orifa agicoka kwao Ruthu akirumiria nyaciara macoka guko gwitagwo Juda ri Naomi akiugetwo Mara to ni mururire Ruthu ri kuu tondu macokire me IDP arutaga wira wa kuhura kiriyo ngano ya itonga no he ciugo cigoro muno twaragia kwasa tukinyithanio hiki ati Ruth akira nyaciara Ngai wakwa agakora Ngai wakwa kuri ogakwira nikuo ngakwira ngathikwo hari ogatura naho ngatura so that loyalty igiikia Ruthu mbere Ruthu agithie akihikio ni Boaz no ahikirio ni gutamburukia cuka akihumbira Boaz agithitura mundu agikoma tuguru-ini tu akimuthitura kora fatara mutumia urenda kuhika uthiture mundu murihire nyumba mieri iri umuthiture ni arito and from there Ruthu ahikari akiohanda magiciara mwana nyondo ciake ikirega kuruta iria Obedi ogithirio ni showe Naomi Ngai deliverance ya gukura Obedi kuri kiero gitune nigetha history ya Jesu igoka niho ngwetha gutwara yari ya kuongithio ni showe niki nigetha kigirari itwiro ria gikure kanjwo that's how powerful it is iria nirio ria rutire wira ucio angiongire iria ria nyina Ruth propagation kana generation ya kuria kigirari andu gukuaga ya rome gukuaga ndengiathirire that's why even Moses ndongithirio ni mufara ogithirio ni nyina matekumenya nigetha akahonokia Israeli atiriri Obedi ogithio ni susu wao nginya kurerwo Ruth Ngai akihinga iria riake rugano rwega ria suwa nirio riagire ni agikora there is power in milk airetu na matarenda kuongithia ciana matigathukie thoko ni kwihengesha na wongithia kana wage kuongithia thondo nyondo no ikagwa ihane thogithithie ni ng'ombe kuu kaba kuongithia kuongithia and actually there's a lot of bonding really rongithia mwana in life eto tithomire ate Ngai etagwo Al Shaddai the ability of a woman to bless the feed. Wow. First Peter mandiko marauga mwiriririe iria. So even the ability to breastfeed ne Ngai. Oh my God. Na ne ho gufundithiria ndakwira okiuga Ngai ni mundu rome korwo wina balance tondu no urio ni muithiramu wasema ni mwanaume tangu lini akazana mnasema Yesu ni mtoto wake mtoto wake. Wow. So Ngai he is all in all. He is self thiini wake ri ndari undu Ngai atangika ni aguciara ike tuciaritwo taru nie ri no ndugamia andu njire ndiciarite kai ciana iria ndine cio no ciarite mimi ni mesa mimi ni musasi no makale titathire ni gutumana ndatumane tona mwana uria aumire thiini wakwa njiarite ngihokera mutumia mieri kende ngimwihokera njigira arikia kinjokeria nikio matane titathire gitumana ndathie kana kauna gatue kwarekera baba kwanja akiuma thibitari kauma na ritwa riaku ria iro niyo ambesos
tũrĩ aciari. Hallelujah. Na wetanio na gatũra ũguo tiga arũme twĩhũthagia rĩ. Actually I would tell you mũndũrũme nowe ũhetwo ũhoti kuma igũrũ na thĩ kuoha mũtumia njera mĩeri 9 na ndakorio kĩũria. Na ndorio Ngai. Aman mũndũrũme tigethahagia agĩkĩrĩ mbere mũno. Ona harĩa rĩtwo tu athahĩte akĩrĩ o hamwe. Harĩa nĩ Leviticus 15 ũngĩita hinya waku thĩ nĩ ũrĩkĩtie gũthaha. That is going to no anywhere else. Oh, yes. As long as it is in the confinement Yes. of the biblical aspect. Amen. Na rĩu ũhoro ũcio wa gũthiĩ kuma na kũu nja. As long as wawita he mũtumia ndũgĩrĩtio nĩ mũndũ. Ti mũtumia wothe. Mũtumia ũrĩa wĩtĩkĩrĩtio. Ti kũndũ guothe ndũrĩ ng'ombe ya AI. Ndikana twaria ũhoro wa njĩra ya ũtharia. Enda kũhĩngĩca atĩa. Wenda kũmetĩrĩ wakatũrĩ amwe nĩgetha mũnjĩrie atĩrĩrĩ. Na wa restriction ici cia mũtumia. Ndakuona wega mũno. I know. Ndorete ta kanyũga icio ũguo atĩ. Kĩkoragĩri gĩthũku. Gũhĩngĩcani. The confinement. Rwene tũthuri tũrĩa twaragia tarĩ o Ngai tũraria. Ũtamerithĩtie thĩ atigakũhanda. Mbegũ ndĩkĩimanaguo. In the real sense. Nĩ waganu. Ũtamerithĩtie rĩ. Nĩ atanahanda. Na mbegũ rĩ. Ndaimanaguo. To ciothe. To ciothe. Gwĩ gĩthigũ, gwĩ kĩrĩa. Yes. Rĩu rĩ, Kate, ũhoro ũyũ nĩ mwega na nĩ mũrikĩru. Na nĩ gũkĩrĩ ituĩro rĩa waganu. Na ikĩo andũ aingĩ meanda judgment. Meanda God's judgment. Na tũtirĩ haha kuorota andũ na kũmatuĩra cira. Jesu nĩ arareheirwo mũtumia red handed. Araturithio maru hau. Imundu cina ndũrĩre uga ũyũ twamũnyita kumbasho. Niĩ ndamwona maitho makwa. Auma kwang'ania. No matirauga aya mauma haha atĩ manakorwo nake. Ũyũ twagĩrĩirwo kũmwĩka atĩa? Ona matirauga mauma nau. Arehwo iki eza uma. Akĩgetharia wĩika. Mũrĩere nĩ mwĩkĩte gĩko kĩu. Jesu amarorire akĩona nĩ hinga. Akĩmarora akĩmera kĩandĩka thĩ. Ũrĩ gwĩciria ririkania cũcũ wao akĩmenya. Cũcũ warĩ mũmwe. Kiugo rĩo tarĩ wehia nĩ akorwo wa mbere gũikia ihiga. Othe mũndũ eyona conviction makĩehera. Yes. Jesu erire mũtumia my daughter, kĩmwĩta my daughter. Thiĩ na ndũkanehie rĩngĩ. Nĩ maga gũtuĩra thiĩ na sin no more. So in short, Jesus is a city of refuge. Marehire mũtumia itũra rĩa kũhonoka. Kũhonoka mũndũ wothe wĩ njera-inĩ ya ũtharia caria mũtungatĩri wĩna ũigĩrĩki wĩna maguta. And actually kĩndũ Jijo, this could be the parting shot. Ũtharia ndũtĩagĩra mũndũ maũthĩ no ũkorwo wĩ bishop na wĩ pastor na wĩ gĩtharia. Nĩguo. Tondũ ndũrĩ wa deal na spirit ĩyo na ndũngĩhota kwĩ deliver. Nĩ kũrĩ igongona mũndũ arutaga nĩgetha ume gwĩ cioho cia gũtharia. Ndũrĩ wanyitwo red handed ũgĩtharia tondũ you don't fornicate, you don't do adultery, you don't do lesbian, you don't do homosexual, you don't do incest, but you are a masturbator. Na masturbator is the worst because nĩ mũgũrũki ũretinangio. So you need God to deliver you. And mũndũ wothe wĩkaga masturbation or developaga low self-esteem na rĩu complication icio cia kĩhiko atĩ wahikania you experience ndũngĩenda mũtumia ona ndũngĩhota kũmũkinyĩria ndũngĩmũsatisfy at all because ũmenyerete gwĩkaga ticio hingĩte ritho ta ngoma through imagination. All this is through mindset. Nĩkĩbicio ũrehaga ũkaiga hau ya Samantha nake harĩ mwanake ngũkora harĩa 45 nona manya matambi mamekĩragwo nguo kĩmũria nĩkĩ weka ndĩmiure ndĩraikĩria mĩstari Seru ndũnyite nginya ndawa na bangi no mũnia nĩ mũhiki na gwĩna tu display tũraikio tũratempti arũme magari-inĩ na nĩwe nguo icio kaingĩ itigũragwo nĩ atumia icio icurĩtio kĩnyamũ-inĩ kĩu nĩ arũme no curagi magũraga madame magutangatha nguo ti nguo itangathaga ingĩ no waganu. Oh my God. Ngai arotũteithia. Amen. Ngai arotũteithia. He mũndũrũme tũgĩgocemania nake haha ngara-inĩ he mũhiki ũkĩte kũgũrĩra ngũkũ mũhiki ũcio arĩ yake mathabu kaũndũ keho akarũma rĩa mbere akaiga thĩ ĩnũĩ mũthuri ũcio amũrorire ngwĩciria akĩririkana gwaka ciana cierĩ gakũrĩa akĩmũcamũra rũhĩ. Nĩ
You slapped me. Nake mutika. Nĩ arihe ngũkũ ĩyo nake. Nĩ gũturwo aturirwo. And how I would pray ate kwĩ mũndũrũme ũkwĩrorera video ĩno aigue ruo because mathogora maya matarĩ thiti matingĩgũteithia mathogora matarĩ thiti magũtwaragĩrĩra o gĩkuũ-inĩ waga kũhara waga mwĩrĩ waku kũgĩa complication kĩhiko gĩaku gĩthire because waga mũrimũ some of the marriages they are not broken tondũ andũ acio matirĩ hakiri nĩ gĩko tu nĩkĩo marehire na andũ acio othe ũkoragwo ũkĩ-entertain na no amainĩra ngabatuma na ũũ acio entertainaga rĩrĩa ũgakua matigatĩra mathiko na magakuorota wĩ ithandũkũ na ngundi ta mbere ngui ĩno nĩ yawa na ndĩrakĩire mũka ani ngui ĩno ĩraikaraga ũũ na nĩguo ĩratwĩtĩagĩra koguo rĩ kaba kũ-invest thĩinĩ wa mũciĩ waku ona kwaritũha-rĩ tũtiraikarania kĩti njijo nĩ wendo tũraikarania kĩa hinya tũtikũrwo tũrathiĩ if you cannot beat them, join them. If you cannot join them, annoy them. Au ndigwĩte annoy them. Annoy them kaundu gaku. Wow, that is a very powerful topic. Yes. Na nĩ topic itaragĩrĩrio mũno nĩ andũ tondũ matiendaga gũthiĩ deeper into waganu ũrĩa ũkoretwo wĩkuo na nĩ twakĩigua nĩ biblical ona mũtumia ũyũ mumaraya na njangiri no big ĩrĩa kĩrĩkanĩro-inĩ ũtharia ndũheithagia mũndũ ngoga na no ũragĩtwarĩrĩra andũ aingĩ mũno o mwana wa kahĩĩ o ũrĩa tũraria ũhoro wake no we finally wĩkaga atĩa ũikagio thĩinĩ wa maũndũ maya tondũ no igua athiĩ kahũa-inĩ rĩrĩa kũragĩa na nduma nĩgetha agĩthiĩ agakĩtharie na erwo nĩ tũtharie nginya gũkĩa kĩroko mwanake ũcio kauma kũu mũnogu na nĩ agĩra kĩrumi egũtwara athiĩ nakĩo na nĩ athũkia ũrĩrĩ mũthuri wa mũtumia ũyũ rĩrĩa arĩcoka ũrĩrĩ ũrĩa mũthũkie no atwaria tũrĩa horeri tũtinanegena tũtinanegena ĩno ndĩkwendaga inegene tondũ nĩ topic ũgũkira ũguo wĩcũranie wĩcirie ũhoro wayo na ũgĩcoke Ngai agĩtũhe anja Ngai nĩ mwega ngwenda ugĩre andũ ayo ũhoro na topic ĩyo nĩ very broad tũtinarĩkania nayo indo ici nĩ ciũkire mũno nĩ mũgũnda kwaura nĩ matũrute gũkũ anyway namba ciakwa nĩ 0723241120 njĩtagwo Bishop Shama gĩathĩ kĩa ngũha nĩ gũthũ katwĩrĩgane gĩathĩ kĩa ngũha nĩ kĩ Ngai akũrathime Bishop nĩ tondũ wa wĩra mwega ũratũrutĩra the impartation that you are giving us ũgũkũ gatũbundithia maũndũ maingĩ mũno na ithuĩ nĩ tũrathiĩ na mbere na kũgĩa na knowledge na nĩ tũkwendete we appreciate you man of God and we honor you na thank you nĩ tondũ twagwĩta ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ watũigino gũkũ gwa Kĩtijiji Official nĩ ũkana tũkagĩa na ũgĩ mũingĩ mũno mwĩroreri wa Kĩtijiji Official ngatho cia mwanya nĩ gũikarania hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie video ĩno o nginya rĩu twamĩtiriha thank you mũno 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 nĩ wakĩigua maũndũ marĩa magĩtũrũmagĩrĩra na nĩ wakĩigua njera ya ũtharia nĩ njera hĩndĩ ya wambĩrĩria ũtharia hĩndĩ ĩrĩa ũratharia wĩ kĩhiko-inĩ nĩ waingĩra njera no wage gũkorwo wohetwo ta mũndũ ũrĩa wohetwo njera ici visible no wĩ thĩinĩ wa njera ũtangĩhota kwĩruta tiga ũrutirwo tu nĩ Ngai mwathani aromũteithia kũmenya maũndũ marĩa mahanĩkaga na we mũndũrũme ũthiaga ũgatiga mũtumia waku menya wega atĩ gacira kau wagerera nĩ gacira gagũkũharia gagũkũrehera mũrimũ mũciĩ na gagũkũnina na finally karitigĩrĩra nĩ wathira kĩra gũcenjia mĩthiĩre yaku na wĩtĩkĩre kũnyua gĩthima-inĩ o gĩa gwaku Ngai witũ akũrathime o nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩona na video-inĩ ĩyo ĩngĩ nĩ tũkũmũcokeria ngatho nĩ support yanyu nĩ gũtwandĩkĩra message na gũsubscribe Ngai amũrathime na mwĩke wega nĩ tondũ wa ũrĩa mũtũsupportete thank you mũno mũno ũngĩkorwo no wende gũtũteithĩrĩria project ĩno twĩnayo nĩgetha tume gũkũ mũgũnda tũthiĩ twethe wabici tũkorwo twĩho no ũtũhe ũteithio wanyu na no ndĩkena na no ndĩcokia ngatho I'm humbly requesting it is not gugatia ti command thank you nĩ kũndeithia hau no kũmwĩhoya tu tondũ nĩ njũĩ mũrĩ andũ a bata
mundu ungeigua no ende gutuika part of this noble cause no tugucokia ngatho nigetha tuhotage gwika maundu maingi turehote kurehe andu aingi tuhote kurehe programu nyingi nigetha tugatiga guikara ni tondu wa hihi maundu uria makihana. Ngai witu amurathime na mwike wega onginya hindi iria turicemania video-ini iyo ingi. Kirathimo kia Ngai gitwarane na we utasubscribe ite tondu ni ndonire namba nene muno ndi subscribe ite itikira tu ndaguthaitha itikira gu subscribe na itikire kwirorera video citu twekira na muririkane twina kiheo tukuheana kumucokeria ngatho just to appreciate you ni tondu wa wira mwega mukoretwo mugiturutira wa gu subscribe wa gutwirorera. We don't take it for granted. Mwathani amurathime na amwike wega no na inyu kuria mutindaga Ngai aromugegia no na inyue amugitire kuma na mirimu kuma na maugwati kuma na maundu maria mothe makoraga mundu nigetha akaremwo ni guthi na mbere. Ngai aromugitira na mu connect to your destiny. Connect us in the name of Jesus Christ. Mwathani amurathime nginya riria turiona na video-ini iyo ingi. Shalom. Shalom.